maratugaga maundu ma mwena uria ungi na akingira gutungatira Ngai na riu arorete gutuika bishop riu thaici wahonoka woho kiremba na mutumia wake kiremba wathire cia nginya ugituika pastor ndathire nguritio o kahora ndathire kanitha-ini na atungati ni makoragwo mari ugi muno na wira wao ndio ndatungataga ndirungu rwa mutungatiri wetagwo Jeremia Mburu kana baba Ben ni okire anderete wega kiroho atungati ni mari ugi wa gukorana maroho na kumenya mundu wina kiheo ni okire nguretie oginyanagia ngiuka akandigira kanitha rimwe akona ndatoria ngatumwo ngwatari ni ngatira na andu acio ngatoria ginyanagia ngionekana negete na kiuga kingihota kurera maroho ma andu a Ngai tondu uriithi mundu gutuka muithire kurithia maroho ma andu niguo maikare wega Ngai-ini na ningi no tondu wothe matu wa Ngai riu ngikionekana ndira qualify ngithie ngiamba ngituika muthuri wa kanitha urehokero maundu ma kanitha ngithie ngituika pastor ngitungata na gikiro-ini kiu ngicoka ngithie ngihokerwo kanitha umwe igiri gikorwo ni ndatuika ta senior pastor ngithie ndungatite atungati magithie marorete monete atungata wako uri uhana tondu utungata ni umaga ngoro-ini na andu aingi ni manjuragia kai ndirathi gikiro-ini kihana atia ndina miaka iyo yo ndingiuga ni mingi no ni mega muno ni rangenia ngithie gutuika bishop hana uguo tondu ona he cigo ciiragwo ni muini wa rwimbo he kirathimo giakwa ndi mwithi niguo ndigikenere na nikwiragwo giko-ini ukuru uriago nini koguo ngona hetwo tungata njiga noguo ninguhota riu kwiyaka ni tondu wa ukuru wakwa wa mwiria miaka ithirite njuragie no wenja nyume koguo miaka-ini minini andu anini no nyende mamenye atiriri urathimitwo ni mwathani we munini na ucoke ukorwo wina mutabarire wega wa maundu maku ni uthondekaga rucio rwaku gukira hindi ria ungirathimwo ukuru-ini riria ona miaka ikire hakuhi guthira ona ya kuma guku thi koguo ndirona Mr. Njoroge ndina mweke mwega wa kwiyarira ndi hau riu ndirathie gukinya na ninguhota kuruta ayuthi ingi muno ndimonererie ona mari wani no mahote gutungata tona tungicoka mandiko-ini history ni twiraga ya mandiko mundu gwitwo Jeremia hindi ria heagwo wira ni Ngai ni erire mwathani ndangihota kwaria tondu munini Ngai ni amukanire kuuga uguo akimwira nie ngwikira ciugo kanua-ini gaku na agitamburukia guoko akihutia kanua ka Jeremia akimwira no wona ndekira ciugo ciakwa kanua-ini gaku riu uriugaga uria ngwirite agikihokerwo nduriri mabururi ndungata ya Ngai oho no tuonete mundu gwitwo Daudi na rwano ruru wikaine ni andu aingi hindi ria Ngai anogirie mundu gwitwo Saul erire Samueli iuria ruhia maguta ngutume kwa Jesse Samueli agiathika agithie kwa Jesse agita ario a Jesse niguo aitanirie maguta ndamenya nderitwo no mbere ni tondu mentality ya andu ikoragwo arikorwa ringi mauthi Eliabu ya mukuru ni wambire kurehu na Samueli agikena muno akiona ndareherwo mundu uria ngukite kwamura Ngai akimwira tio cio ndi muregete na utige kumurorera githithi kana uraihu wake ucio akirego agiuka ni Abinadabu ndiramona nginya agiuka wakeri akirwo tio cio akihetukiririo Shama akirwo tiwe othe mari mugwanja makihetukirio mbere ya Samueli Ngai akimarega augiyanagia Samueli akirigo kahindukire kuria hihi itekwiritwo akiuria Jesse kwi ungi akirwo gwikangi keruru-ini ana nikihinyike na kuwa na ngondo one nikagirwo goke hindira gagiukia Ngai akira Samueli ni uyu riu niguo twambe tuone atiriri mwathani ndarutaga wira na mauthi uria hihi andu meciragia tondu kuruta wira wa Ngai ni ngoro no ti mwiri kuraiha kana gutunguha kana gucekeha riu Daudi agikiamurwo na agituika muthamaki wa uthamaki wa Isiraeli na hindi no amurwo ario ake ni macokire Saul na Isiraeli hamwe na ario aya a Jesse ni mathire ita-ini niguo makahurana na Afilisti undu uria wamaticirie muno tondu Goliath ni amaticaga muno na ni amahandaga muno tondu ni athiaga hario agithie thiku njega forte akiuragia no ngiuka kurwa na nie Thiko forte o muthenya kiroko na hwaini gutiro ini agoto ni maretigira tondu ni mamui mukiaga
muthenya umwe Jesse agituma kahii gaka gake gathi gatwarire ariu anyina irio Maria itaine gagiathe kayo kira rucine tena gagetiga tufuri roruine gagetiga mundu ko ukarorera Daudi athi agikorera kwina ita umenye ndari muikie mbara-ini na ni aramuretwo no stiro na amuro matina tambura maguta to mararigo kamundu gaka kanjota te kurwa na ndi mararigo kamundu gaka rige gwikate gitwikira atia gatwara indo ya gatumitwo ne ira ira ikorera ni ndi mbara cacite gakigwa muhuhu na andu gukira no ati Saul araugire uri ukuhota Goliath ni ekuheo kina akianjia kureria muro wa nyina akiona akiureria kikakuma akimwira kadage kathana no kuria ndoria Daudi nagitario na gikiuga niwe okumira arwe na Goliath makiamba kugegeara akiyumireria tuthire tukuhetie ni ahumbirwo indo cia igera cia kurwa ni Saul thukia niguo athie na cia kigo ni nditu muno ndangihota guthie na cio akiuga njaura ngui ici ni ngorwo ogu kondo karia kamurithia kuga gatatigaga ni kari na tuhiga na kigotha giake kiria kidaga githaka kuria kirithia kihuraga nyoni akiuga ni ngorwa noyu ogienagia hindi iria mundu gwitwo Goliath onire kamundu gaka akimuria nie ndi ngui Daudi akiyumireria urore kiugoringithanie kiuga giake na kia brothers cia no yenitie bururi mugima wa Israeli na Goliath amahithite kumahahithia niguo bara ya gicacire kahigo kamwe niko karundire mundu uria na Daudi gutwikaga akirenga mutwe wa Goliath akiotwarira Saul na agicoka akio indo ciake ciita agithie na cia giciga handu hega kugo mundu mwithi ena mundu mwithi amuretwo ri ena wigiririki tondu Ngai ndaroraga miaka na ndiiga ati tweheria thuri aca tigo ndirenda kuga no athuri ni gatondwo na tani mundu ukanyamura ni muthuri etagwo Archbishop Ezra Njoroge ni muthuri wa kuria kihi twendete muno Ngai amurathime hari ari koguo ndirenda kuumireria yuthi atiriri utungata Ngai ni aheanaga tondu na maandiko no tucokete kuona hindi ya mundu gwitwo Ayubu na aratake mari atatu Ayubu agerio ni ajire guthuka ngoro na akianjia kwaragia agitetaga athuri atatu maigitwo haha mari mamutirire Daudi Ayubu agithuka ngoro nundu wa gutwa muthingu ati ndabatie kuhutio ni magerio na waya atatu maigitwo haha mwena-ini wake mamuteithiririe mamukirie ri makiremwo mundu wetagwo Elihu agiukira akimera ne nguthikiririe uria muguteithia mundu gwitwo Ayubu na akene ngumuthikiririe ndaigwa no gwitwo retwa muthingu ni na ni ndokira riu kira ni gode mwire akiuga tiriri ndathikiriria ndereti yanyu ndona atiriri to andu aria akuru ogi na ciugo itiathanaga ni tondu wa miaka Elihu agikihoya mweke akiheo mweke akianjia kumariria na akimera tiriri mutikae kunjira tondu munini no nyuto ni mware mwori hei mweke niguo nani njarie koguo ngenda kuga uigiririki Ngai angihe mundu ndangirora miaka tona bururi-ini Bwana Njoroge no tugukiona ona uthamaki uro kiriku ri president witu twendete muno na Ngai amurathime na nituracokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhanda uthamaki ucio ri tutingiwe na miaka mingi ukiringithania na nginya marangethanagira nao no muthi bururi autirurite ugakorwo ni bururi uroneka na nginya ugatuika the best thini wa Afrika na thini wa thi yothe koguo uthamaki Ngai ahanda thini wa ngoro ya mundu ndaroraga kana wina miaka mingi kana miaka minini thengi muno keguthomerera ndara marakuja taru niro wacoka Mombatha ringi kana wakirenda no radio no se moita no wira ne gothie no this time round gothie de gituri ni gutungata no dio marore no dio marore no mere moke mwena uyu na ndemere Ngai ni acenjagia thengi muno halo ni nditagwo Kevin kuma na igwere rajira atiriri halo mimi naitwa Kevin ndutaga wira na ndariho mbeca ici ciothe huthukangiria ciothe ingika ndigetha hote kuhuthira na guikara na mbeca ciakwa wega ndana turahuthagira ati Kevin no nyende kumwira ni abatie nduda na tuna ni ahuthiraga na gikiro kihana atia aiga ni kwananga ndamenya gore cia kwananga koguo kuga ni kwananga ti wira ungikiro ni mwega no nyende ndimwire gukuhireria cancers na tondu mekuo akiroho na nginya megikie muturire
no mamuteri na ciugo njega na ahote gukorwo ni ekubanga muturire wake na mbeca iria arona atige gucianaga tondu aracaria cio koro-ini koguo cingianagikira withe-ini ni akona matukiri mathitha. Haya geithia Bishop turawita Bishop no no irimo yu assist kuma Kabati. Haya njitagwo Wanjikũ no nyende onake werega no ndego kana mwihoko muturire-ini thutha wa ndwari nene na guthie bũrũri-inĩ wa India maita merĩ rĩngĩ mũno mũndũ witwa Wanjikũ nĩ ngwĩra producer arie nawe kiu kihujio gisawa geithia mũkũri ũcio ona niĩ ndĩ mũkũri no ngoro njitagwo Joan Kĩgwa ndakwĩna mũrĩithi tongorio nĩ Ngai kũrathima andũ nĩ mũthama mundu ngikajira geithia mũrĩithi tondũ nake Gakũi Ngai amũrathime mũno ta Njeri wa Chau etagwo Chau. Haya mundu witũ halo Githĩnji say hi to Paul mũrĩithi ni pastor witũ Good Shepherd Israel Church na tukanagia mũno nĩ gũtara andũ ethĩ njitagwo Susan wa Kireri University Kasarani. Mundu ũcio nĩ mĩte kũndũ kũraihu nĩ ndĩ na thĩna na ndionete wĩra na akaigano kũrĩ mũndũ raigua tarũa raigua agĩte hinya ndĩrĩ nĩ arona nĩ umĩte kũraihu nowe eta hau ũrĩ ũngĩmwĩra atĩa eta hau wari haria wari mĩaka ya nahau gabere thĩna mũnene nĩ gũkua ngoro tondũ mũndũ akua ngoro atuĩkaga desperate akemena ingĩmwĩra mwĩhoko tondũ Ngai ekuo aige mwĩhoko he Ngai na kũhoya no ndakae gũkua ngoro tondũ agĩkua ngoro ona no enuhe koguo mahinda marĩ ho ma kũũmĩrĩria na gũthikagĩrĩria mataro kũrĩa mena experience na ujuzi ucio nĩ wega mũno ndingĩhota gũthoma ndũmĩrĩri ciothe iria tũmĩtwo haha nĩ nyingĩ mũno na thengiũ mũno ndenda gũkũria igongona rĩa gũtuĩka Bishop nĩ rĩarĩ na rĩkũ igongona rĩa kwamũrwo rĩgakorwo rĩ mweri 10 December koguo nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ na rĩgakorwo rĩ harĩa Kabati Kabati we hau furaha of a cukuru wetagwo Kabati Model gũkuharĩrĩria na IFAS Gardens kĩharo kĩrĩa hau nĩ handũ gũpe nĩ andũ matangĩhĩngĩceka gũka na no nyende gwĩtĩra andũ othe arata akwa arĩa maranyona arĩa twamenyana tondũ mũthĩ mũthenya mwega nĩ ndamenyana na andũ aingĩ na nĩ mamenya na ona Njoroge wa Gĩthĩnji no ndĩmwĩte igongona rĩu tondũ Ngai ũngĩũka Ngai no akũrathime na nĩ ndĩracokia ngatho mũno Mr. Njoroge nĩ tondũ he kamĩtĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũharĩrĩria ũndũ ũrĩa he credit kũrĩ chairman Bwana Duncan Karuku na timu yake Naftali na Hana nĩ mandeithĩrĩirie mũno koguo no ndĩmacokerie ngatho tondũ wĩra ũyũ ndingĩhota kũruta ndĩ wiki rĩu ngacokanĩrĩria arata ngameta kamĩtĩ-inĩ no ndĩrathiĩ na mbere na kũmacokanĩrĩria nĩguo mandeithĩrĩrie tondũ nĩ wĩra mũritũ ndingĩhota ndĩ wiki. Asante sana thengiũ mũno mũndũ witũ Paul na tũgakwendera mahinda mega gũtuĩka Bishop ũcio tuma nake etagwo Paul Wainaina wa Mũrĩithi niwe ũgũtũheaga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na imĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kabati na ngamenyithio mwena ũcio wa Kabati nĩguo ũkoragwo na akũrinũ arĩa aingĩ kana mwena ũcio wa Kandara nĩguo ũkoragwo na banene ya akũrinũ gũkũ bũrũri-inĩ na ngogecira nĩ kĩndake na nginya ingĩ makĩrĩ mĩtambo-inĩ na thengiũ mũno nĩtũgacokereria thutha kahinda gatarĩ kũraya tũgũkorwo na DJ Covenant nĩgetha tũhe mix ya nyĩmbo cia kũgoca Mwathani we gwĩtĩtie rwĩmbo rwa nĩ gũte ndũkũthakĩrwo nĩ DJ Covenant rwĩmbo rwa gũte rwa Jose Gatutura ũgũthakĩrwo nĩ mũndũ wĩtwo DJ Smiles ithaa rĩa mwĩgangaro na ithaa rĩrĩ ngũgĩtiga DJ nĩgetha agĩtũringithĩrie ciganona cia kũgoca Mwathani na nĩtũracokereria twĩna mũndũ wĩtagwo Grace Mwai tũgĩkũngũĩra kĩheo gĩake ririkana nĩ atĩnire rwĩmbo atĩ ndegũkurumana na rũngĩ rwĩtagwo Kĩrathi.